Atumia aya magomithanĩtio itũũra-inĩ rĩa Frieri ya mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa ndagĩtarĩ Mary Mwaniki akiuga ihinda rĩa macakaya kũrĩ atumia aya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mahatĩkwo nĩ mĩrimũ ta cukari na kũhaica thakame. Angĩkorwo mũndũ partner yake nĩ akua nĩ diabetes kana hypertension rĩ, the lifestyle ĩrĩa maikaraga mahota gũgĩkorwo maraikara lifestyle ĩmwe. Kwoguo mũndũ nĩ arabatara kũmarĩria nĩgetha amere angĩkorwo rĩngĩ nĩ ararĩ mũrimũ ta ũcio, nĩ wega acirie gũ take serious kũmeria ndawa. Kũringana na rũhonge rwa igoti rugĩte atumia aya makoragwo na ũgwati wa kũũrwo nĩ ũtonga wa athuri ao rĩrĩa makua. Ndeto ĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩheana ũtungata wa kũmerekeria. Twĩna gabuku twĩnako tũheaga atumia a ndigwa ka kuonania ũrĩa gĩkuũ gĩthitangagwo, na ningĩ ona nĩ tũmaragĩria na mũndũ angĩkorwo ena thĩna rĩngĩ nĩ akomete handũ igoti-inĩ, nĩ okaga na agatwĩra na tũkamũteithia. Agwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũguo kũhanĩte nĩguo kũrĩ, koguo akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyohorania na ũhoro wa kũmenya atĩ rĩu nĩ akuoya responsibility iria mũthuri wake ararutaga kana mũtumia wake ararutaga. Mũthagania wa igongona rĩrĩ Grace Mũiga arauga ethete ataaramu aya na gũthukĩra atumia ya gĩkabu kĩa irio ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ thengia wa gũkorwo nĩ makuithiria athuri. Araheire mũrigo wa atumia a ndigwa, nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maingĩ na maũndũ maritũ. Maita maingĩ rĩrĩa makuĩrwo athuri arĩa mararĩ arata mũthuri wake nĩ makoretwo na ihinda narĩo rĩa kũmahĩngĩca, rĩngĩ angĩkorwo mũtumia kwanza nĩ atigwo na kanyamũ. Hĩndĩ marĩa akuire arĩ na mburoti na kũu kĩbubi-inĩ na kũu ũguo center, andũ ao nĩ mandiritire nĩ ũndũ wa mwana ũyũ mũkũrũ wa kahinda okĩte nake, na nĩ mandunyire mburoti ĩyo nĩ tondũ okĩte moko-inĩ makwa na ndiandĩkĩtwo mũthuri ũcio. Arĩa mokaga gwitũ nĩ matigire gũka mũthuri akua, arĩa marĩ arata aitũ biũ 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 tũngiuga. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.